waziri wetu aitwa leo na arata kwa wenzangu aini thank you muno na gwitikira guka na ngai ndo murathime na mwije maundu mega rwa time iyo na mahinda mau tagwo Martin wa Janet ni wa nyimbo cia kugoca ngai wa Kameme TV muthenya wa Friday Kigosho live muthenya wa rucio ngai murathime na mwije maundu asante Bwana asifiwe. Waziri na mkatiri na family ya Bishop kulega Hawaii. Ni nditago tuwa bro nikukena kitoto tabai kudeja kuteleka wiki. Ya family ya Bishop. Kwa tuwe hapo hali ya Bruce Street. Hodi kwa tuliyoke wiki ikaria family ndio nakokimtia Hawaii. Tago jokla brona wabo. Na dutaka wira redio tago gukena FM. Wamuthenya. Ya Saturday. Mati mashara ndainya. Nero siro sini watu wakao hamwe. Family ni arata kwa muno. Ikoro ni turuta ndende tebera na Bishop ya family kibeni wa media na magafika aranda aitu. Ya pepe wa bishita burehera buru. Hali ya duka muri kabu. Waziri nyetwa tabira na Bishop akabake sheki mireme na gumu kali ali shirika muthenya umwe shirika mwakomwe mashadiro mathano mwe jukule mwaka na muthenya mundu no amenya no mathari atawe abange mata gukira itu owo naibero nike wakigodakira Mrs. Bishop rakake koguo no turathi na mbere na gucakaya hamwe na inyuĩ na kĩrĩa tũthiĩ na mbere na kũmũthayo na nĩ wega nĩ tondũ wa gũcakaya na bamĩrĩ ĩno nĩ mũndũ ũratũrire wega akĩkĩha nĩ kũgaya no kũgayana koya gake ũhoro ũcio ũkahũtha mathiko magathiathia nake Ngai akaharũrũkia ũtugi wake andũ makagĩa na thayũ koguo Ngai witũ no tũrathima ithuothe na nginya mũthenya wa Tuesday koguo twauga Ngaruya no tũgagĩkorwo twĩ hamwe na tũrendera kiuga kaingĩ kaũndũ mũngĩbatara kũmenyithia andũ especially nĩ tondũ wa mĩbango ya gũkũra harĩa hagakũrwo na rĩngĩ tondũ harĩa andũ aingĩ mũno mangĩenda kũnyitanĩra na Bishop mũthenya wa Tuesday na rĩngĩ matirakinya mũcemanio-inĩ ona angĩ mena matũra marĩa makuhĩrĩirie na kũu no mende gũthiĩ makĩmenyaga program ĩyo koguo tũngĩmĩmenya wega nĩgetha tũmenye tũkauma hana tũthiĩ hana twĩke ona kaũndũ kau no kega gagĩthiĩ gakĩgwetagwo koguo Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ mũgĩthikagĩrĩria gũkena Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kĩmoyo nĩ mũranjigua. Nĩ twateceka mũno na harĩa thutha hĩndĩ ĩrĩa waziri ekwaragia tondũ gũtirĩ kũndũ ona ũmwe twaigua no anga tũgĩkĩrorera mĩtambo-inĩ ora mũno na tũkwendaga kũigua ũrĩa aroiga koguo niĩ nĩ ngwanĩrĩra Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Rachel Njeri na nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na gĩikaro gĩkĩ ndirĩ mũgeni mũno nĩ njũkĩte maita maingĩ ona hĩndĩ ĩrĩa maitũ ararĩ mũrwaru gũkũ no ndĩrokaga na Ngai akĩrĩ mwega tũtikũmũruta mahĩtia tondũ maandĩko maroiga in all things we give thanks nake Karo Wanjiru araina aroiga igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe ndĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe no kĩ wegũikara arĩ o Ngai gĩkuũ nĩ kĩũru gĩkuũ nĩ kĩrĩ ruo no rĩu ningĩ nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya gũkinya kũrĩ Ithe witũ Mwathani arogocwo. Niĩ ndikwaria mũno tondũ nĩ njarĩtie mũno gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa Bruce Street no nĩ ngwenda Sarah ũke haha na Elijah Mira tuge o kĩbungo kĩmwe tu andũ a mekaga atĩrĩrĩ nĩ twakoragwo mũno tũtũmĩtwo nĩ ini na twathiaga mũkawa wetagwo Kijana Msafi kambuni nĩ waririkana kaingĩ niĩ ndendete kũrĩa mũcere na matumbĩ
na mekaga atiri magukorwo kiria ri muno ugakoya giciko gĩa akare aya nĩ gũmanjĩkaga rĩu nani nĩ ndamohigĩire ndekatia Sara Ugururu-inĩ cia Jordani ndangĩahotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elizeu akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩa njĩra ihinda rĩkaria kwĩrĩte ata igũrũ ũrie Ngai wahana rĩkũ Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elizeu akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩa njĩra na maũndũ magĩtana ona indo ciaku ciothe ithire ndũkamake we rora igũrũ ũrie Ngai wa Ayubu ekunaine Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elizeu akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ akĩgĩa njĩra ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa gĩkũgĩa bata na mũthamaki wazi wito bill ya mochari ya kurugu itoke yote niletwa na rugamire nikuwa nishika na kuoneshimu na lilia waziri auga egukena murage adatsi Asa auga maithori megũthira na ukira komodina ke maithori no ke hoya gwika maithori macio thank you mufia ya utawira mwega muno na toguo manawira wa kigongona na juzi waziri wito mufia nyaramu
Waiga iyo. Kesho kutwa. Idari yana kuona iko. Kiona yuko. Idari tara ihereirie muno. Kana isha ikora gwicunora nao idari tara ihereirie muno. Mundu gwitwo mufia. Nyaramurwo atuike mutungati. So muthuri uyu ni tumutirite muno na maira ma MC riu koguo mutawira uyu tondu na Reverend Mwangi Sakayo akiutiga no atigirio ai akora thime muvea. Asante. Ajutite wira muthaki. Reke tuhurire ngaru ya kalukira. Nĩ mũndũ mwega hatarĩ nganja reke ngwĩre waziri Kario nĩendete aheshimiwa biũ no we nĩ akwendete mũno biũ na nĩ akwendete na ngoro yake na nĩ akũinaga mũno na to ũguo hĩndĩ ĩno warĩ gwa train rĩrĩ kũrikana yarĩ gwa train Kario nĩ atũcokanĩrĩirie Blue Spring rũcinĩ tene mũno akaiga atĩ nĩ etĩra indi breakfast hau tũgacemania kũu tũrĩ aingĩ akanjĩra mamenye wendo ũrĩa ũrathiĩ akanjĩra ndĩrenda gwĩre aimia othe tũrenda tũthamio aingĩ tũthamio kwĩ wa sports. Yes, passport. Tũingĩre gwa tũrĩ rĩu wathama gwa tũrĩ ndiraigua kĩaria nĩ tũicio rĩ ndirĩ ndaigua Wazinyarwa actually twendaga tuthamio kuri sport tondu mine ona ru noguo na Wazinya thaka mubiro ucio cia kadi ciake tondu thini wa sport nikuo tukoragwo ini no minister wa sport aroraga mahenya arĩa marateng'era na mĩbira hamwe ithuĩ ini tutikoragwo kũndũ kũu rĩu ithuĩ rĩ tũrenda kũruta igoti tũingĩrio thĩinĩ wa ministry ĩrĩa waziri rwe gũtwĩra twĩ hamwe nĩgetha tũhe igoti tũhe thirikari igoti ritũ tondũ wĩri wĩ mbia mũno tiga irĩagwo nĩ memenyo ona ithuĩ tuonage mbia nĩguo tuonage mbia nayo thirikari yonage mbia na ithuĩ tũkorwo tũrĩ itonga so ĩyo nĩyo point tweherio kũrĩa kwa sport rĩu tũtiteng'agĩra ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũina tũinaga na kũgwa na o tũkĩina nĩ ndĩraririkana kaũndũ kau ũguo na angĩkorwo kaũndũ kau karĩ oho rĩ Kario nĩ ũgũgĩtwĩra rĩu ndĩrenda kũheana rĩrĩ ndĩrenda kũheana kanya ka mũndũ ũtahotete gũkorwo okĩte na gũkũ nĩ nguonete ageni aingĩ mũno na andũ atameherire mũndũ gwĩtwo Mũrage aima haha na Mũrage nĩ aheana 20,000 although thimũ ĩrĩa ekĩra thimũ ya Bishop ũguo haha rĩrĩa ngũgwĩta nĩ ngũkũhe namba ĩrĩa rĩu ũkũhũthĩra rĩu wĩkĩre rĩngĩ tondũ rĩu wekĩra Bishop tũtingĩthiĩ kũmwĩtia rĩtigwo kwaria ma tũtingĩthiĩ kũmwĩtia rĩu icio nĩ ekũhũthĩra kĩthiake na nĩ ngũgwĩta haha oro rĩngĩ nĩ ndĩramenya Mojos ndahotete gũkorwo hamwe na ithuĩ matukũ macio na nĩ akĩyarĩrie haha na to ũguo ona niĩ ndakuona mburu gwĩciria nĩ kũraikara ngiri ũracomoka ĩno ona niĩ ndakuona mburu nĩ kũraikara ngiri ũracomoka ũguo thutha wa Reverend Maina wa OTC ũyũ no wa ndũmĩrĩri thutha wa Reverend Maina wa OTC ageithania no kanya kau ngũheana kandũ meke atĩa makĩruta indo ciao na nĩtũgũkena mũno tũteng'eria andũ nĩ andũ arĩa matahotete gũkorwo mokĩte kana mũndũ ũkĩte na kĩndũ gĩa kuongerera gĩtuoi na nĩ hegũthiĩ wega mũno ũguo Reverend Maina wa OTC ũyũ nĩ arĩa athiĩ kũrũgamia mathiko ma Moi maya twagũthire na Ngai ndũkarũgamie maya nĩ ma Tuesday maya ndũkarũgamie twagũthaitha nĩ twĩbangĩte mũno nĩtuguo Mwathani agocwo ũrĩega inyuothe njĩtagwo Reverend Maina wa OTC ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani mũno Waziri Moses Kuria akena mũno rĩu na gavana haha nĩamũrathime ndikwenda maũndũ maingĩ tondũ maingĩ nĩ marĩa marĩtio rĩu njũkĩte nĩ tondũ wa ndagĩtarĩ mũrata wakwa
Ucio nĩ njeraga mũno tumĩte kũraya mũno na ndagĩtarĩ ĩyo ya gwetwo ya 94 ũrĩa kũrĩa River Road tũkĩhũra tũgĩthiũrũrũkia kaseti. Koguo nĩ mũrata wakwa ihinda inene na mamu witũ nĩ ndakena nĩ gũkuona hau na njuge Ngai akũrathime. Waziri nĩ ngenete mũno nĩwe na nĩ ndĩragwetereire mũno kanitha-inĩ no ndĩrakĩhũrĩire thimũ ũrakĩnjĩra kaũndũ karĩa goka nĩ njũĩ no gũgĩũka tondũ twĩ ndũgũ. Onaigua ndĩ wa ndũmĩrĩri njega na ndũmĩrĩri ikinyanagĩra na maũndũ macio mothe tũngĩmeka twĩ thĩinĩ wa Ngai maũndũ nĩ mekwagĩra. Koguo ona twanakorwo tũgĩkũhoera mũno na nĩ tũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na nĩ tũgũcũthĩrĩirie mũno twetereire ũrute mũgambo na ithuĩ rĩu tũkĩkume thutha. Koguo njuge Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Thengiũ. Asante sana. Mutikirikire mbere ndikaruhikira. Ndio tukwaragia ngata ya Ngai kana mutugatiri Sarakei ni atore ciringi muringire ikaruhikira. Kile twakageithanie nigetha Bwana asifiwe.